Geithia ngeithi cia Mwathani. Wĩ mwega? Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra naniĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Magdalene na ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo mũno makĩria. Na ngagũcokeria ngatho nĩ gũka thĩinĩ wa channel ĩno, nĩ gũkorwo atĩ niĩ ndikwĩraga ũtuĩke wa gũ subscribe, but thĩinĩ waku Ngai nĩ wĩiguithĩkaga ũkenda ũkenda tu gũ subscribe nĩgetha wĩiguage kĩhunjio na wĩiguage kiugo kĩa Ngai. Ngai arokũrathima. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, channel ĩno yakwa rĩ, nĩ ĩgatuĩka wĩira thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mũthenya ũmwe, atĩ Ngai nĩ agagũcenjeria mũtũrĩre waku, na Ngai nĩ agacokia mahoya marĩa ũkoretwo ũkĩhoya kwa ihinda inene, tondũ channel ĩno rĩ, niĩ ndiũkĩte haha gwetha subscribers, ndiũkĩte haha gwetha viewers, I mean not necessarily like ndibuatithagio nĩ viewers atĩ atĩ rĩu ndakora nĩ erĩ nĩ atatũ nĩ ndaigua kaĩ ta ingĩthiĩ na mbere, aca. Njũkĩte haha nĩ ũndũ waku we na njaragĩria mũndũ ũmwe, mũndũ ũcio Ngai arehire thĩinĩ wa channel ĩno, mũndũ ũcio Ngai arehire atuĩke wa gũthikĩrĩria video ĩno, nĩgetha ũkona muoyo wa tene na tene. Thaa ici ti kũhũthũ, na thaa ici ngoma nĩ ĩhotorete na maũndũ maingĩ mũno makĩria, na ũtangĩkinya handũ ũtue itua rĩa kũrũmĩrĩra Ngai, ma ndirakũhitha nĩ kũhũthũ, ti kũhũthũ ona hanini. Kũu nja gũtirĩ na raha na ti kũhũthũ ona hanini, na magongona marĩa marekĩka o mũthenya o mũthenya rĩ, nĩ maingĩ mũno makĩria. In fact ũngĩmenya andũ arĩa magwethaga o mũthenya, ũngĩmenya andũ arĩa matekenaga nĩ hau ũkinyĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre, gũtiramakania harĩa ũrĩ, gũtiramakania kana ũraikara single, kwĩ mũndũ wĩ kwao na ndarĩ thĩinĩ wa ga single kau, gũtiramakania hau ũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre. No nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ, o hau ũrĩ mũtũrĩre-inĩ ũcio waku rĩ, he mũndũ ũtarakena nĩwe, na he mũndũ ũrathiũrũrũka ũtukũ na mũthenya akĩenda gũkũgũithia. Koguo niĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ, gũka thĩinĩ wa channel ĩno nĩ gwetha Ngai. Ũrokire haha Ngai agũtongorie, na ũrokire haha wĩwire mũthenya ũmwe atĩ kũmenya ũguo thikagĩrĩria ngĩthoma Bibilia ma, mũthenya ũmwe, mũthenya ũmwe tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ rwake, no ũcemanie na andũ acio maragia maũndũ matarahota kũereweka, no Ngai nĩ agakũririkania, akwĩre ririkana he mũthenya waiguire ibuku rĩrĩ rĩa Alawii 23, ibuku rĩrĩ rĩa Alawii 22, na rĩaugaga ũna na ũna, tondũ Ngai nĩ aririkanagia andũ ake, reke ngwĩre ma. Ngai nĩ aririkanagia andũ ake nĩgetha tu tũtikore, nĩgetha tu tũtikahĩngĩcwo, nĩgetha tu tũtigekore moko-inĩ ma andũ arĩa magũtũnyarira. So niĩ ngagũcokeria ngatho kuma ngoro-inĩ yakwa, nĩwe wa gũtuĩka wa gũka thĩinĩ wa channel ĩno gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na ngahoya Ngai na ndĩmũhoyaga o mũthenya atĩ Ngai andũ aya ũndeheire baba ũmehokeire thĩinĩ wa channel ĩno Ngai. Na waombeanga kila siku mũtũrĩre yanyu ndĩka remain the same. Ũngĩkorwo there is something ũra struggle nayo, ũngĩkorwo hena ũndũ ũra ũkũhinyĩrĩirie biũ ũremetwo nĩ gũtiga ũndũ ũcio, ihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai ũndũ ũcio through mahoya marĩa tũhoyaga, through gũthoma Bibilia, through kwĩhoka Ngai, ũndũ ũcio nĩ ũgũtigana naguo. Ũndũ ũcio ũkũgiĩte kwa mĩaka mĩingĩ, ũndũ ũcio nĩ ũgũkinya mũico, tondũ twĩ haha, tondũ ũyũ nĩ wendi wa Ngai. Ũũ ti ũrĩa mũndũ akomaga agokĩra akauga sina kazi ya kufanya, acha nifungue YouTube, no. Ũyũ nĩ mũbango wa Ngai, ikaraga ũĩ channel ĩno nĩ mũbango wa Ngai, ti ũrĩa ti gũkoma ndakomire, ti wĩra ndagire, ti ũndũ ndaugire atĩ na nĩkĩ ũmũthĩ ndĩreyeka, ndũreke hingũre channel ya YouTube ona niĩ ngorwo ndĩ YouTuber, ndĩ content creator, no. Ũyũ nĩ mũbango wa Ngai. So, Ngai mũbango ũyũ wake rĩ, nĩ endaga gũkwarĩria we, we, no harĩa itangĩhota gũgũkinyĩra kũrĩa ũrĩ because sijui uko wapi, sijui unanisikiliza ukiwa dunia gani ama ukiwa, I mean ukiwa nchi gani, ndiũĩ wĩ bũrũri ũrĩkũ thĩinĩ wa thĩ. Koguo rĩ, na rĩngĩ ndirĩ na access ya gũgũkinyĩra kũrĩa ũrĩ, nĩ ũrona? Na this is the only way Ngai angĩkũrehe thĩinĩ wa haha tũnyitanĩre niĩ nawe. Na karibu sana, karibu sana, na ngoro yaku ĩtuĩke ya gũkena. Ĩĩ, ngoro yaku ĩtuĩke ya gũkena. Na ngwĩre kaingĩ, ndũkamake nĩ ũrĩa andũ maugaga, ndũkamake andũ maugaga we wĩũ. Ikaraga o wĩ mbere ya Ngai wĩ mũndũ wa bata, na Ngai nĩ akwendete. Na hau nĩho ngũkinyia, rekei tũhoe, tũingĩre ibuku rĩa Walawi 23, tũtuĩke a gũthoma mandĩko, tũthiĩ na mbere tũgĩbundithagia rũgano rwa ciana cia Isiraeli because ihinda rĩu rĩa ciana rĩu nĩ rĩathirire, nĩma. No thaa ici no ciana icio nĩ ithuĩ. Sisi ndiye Tũrathagathagwo nĩ Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai arateithĩrĩria tũkona muoyo wa tene na tene. Ithuĩ nĩ ithuĩ ciana icio cia Isiraeli. Koguo no wega tũikare na njĩra ĩrĩa ĩkenagia Ngai. Ĩni. Rekei tũhoe. Wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Ngai na gũtirĩ ũhana tawe. Nĩ ndakwambararia baba tondũ nĩ ũbatiĩ kwambarario. Ngumo na ũgoci mwathani igũcokerere. Niĩ ndĩ Magdalene Nyambura ndahoya Ngai ũtherie. Mahoya makwa matuĩke ma gũgũkinyĩra rĩtigakorwo rĩ inegene matũ-inĩ maku. Baba ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ aya 900 ũtuĩkĩte wa kũrehe thĩinĩ wa channel ĩno. Ti kwagĩrĩra na ti ũrĩa ndĩ mwega baba, no nĩ favor ũhete ya andũ aya mwathani. Ihoya rĩrĩa ndahoya mbere yaku Ngai nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa channel ĩno andũ aya othe ũguo mokĩte rĩ, baba tuĩka wa gũcenjia mĩtũrĩre yao. Ngai nĩ njũĩ he mũndũ ũkarũgama na testimony thĩinĩ wa channel ĩno na auge mwathani, through gũkũmenya Ngai, mũtũrĩre wake nĩ ũcenjetie, na ũcenjetie through njĩra ĩno baba. Ingĩhoya ũhutie ngoro ciao, ingĩhoya ũmatũmĩre roho mũtheru, kiugo gĩkĩ kĩrotuĩka gĩa gũtherũka thĩinĩ wa ngoro ciao, marotuĩka a gũkũmenya, marotuĩka gũikara na njĩra ĩrĩa ĩgũkenagia, marotuĩka baba andũ a wĩtĩkio mwathani, marotuĩka andũ mwathani, andũ a kwĩrĩgĩrĩra muoyo wa tene na tene baba, marotuĩka andũ a gũcenjia mĩthiĩre yao mwathani, ĩrĩa yarĩ mĩũru Ngai, tuĩka tu baba wa kũmateithia mwathani, matuĩke a gũikara mĩthiĩre ĩrĩa ĩgũkenagia Ngai, marotuĩka a gũcenjia maũndũ mao marĩa mothe matagũkenagia Ngai. Baba na wamaririkana ngumo na ũgoci igũcokerere. Channel ĩno mwathani, hena mũndũ ũrarĩra nĩ gũkorwo nĩ mũrwaru, hena mũndũ baba ũtarĩ na mwana, hena mũndũ baba ũtarĩ na wĩra, hena mũndũ baba ũngĩhoya kuma bũrũri ũyũ wa Kenya athiĩ bũrũri ũngĩ nĩ ũndũ akarute wĩra nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yake, hena first born wĩ haha nĩwe tegemeo kwao, hena mũtumia wĩ haha rĩngĩ nĩ maratigania na mũthuri wake nĩ ararigwo kũrĩa ekwambĩrĩria Ngai, hena mũndũ wĩ haha wĩna ministry mwathani no nĩ araigua ngoro yake nĩ ĩrakua nĩ gũkorwo ndarĩ na support mũndũ wa kũmũnyitĩrĩra na kũmũteithia Ngai. Baba ndahoya andũ acio othe ũtuĩke wa kũmatũmĩra ateithia. Baba ndahoya andũ acio othe Ngai ũtuĩke wa kũmaririkana baba. Reke mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũkĩhutia ngoro ciao baba. Reke mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũhutia ndeo ya mũtumia ũcio ũtarĩ mwana mwathani, atuĩke wa kũgĩa na mwana baba. Reke mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũcio ũretha wĩra baba atuĩke wa kũ receive good news kuma kũrĩ kambuni ĩrĩa arethera wĩra baba. He mũndũ ũcio baba ũrarĩra akĩhoya Ngai ũmũhe visa, reke ĩtuĩke ya kuonekana tondũ baba we nowe wiki twĩhokete Ngai. Arokire thĩinĩ wa channel ĩno ena thĩna mwathani, no baba nĩ njũĩ atĩ nĩ akauga thĩna wake nĩ wakinyire mũico mwathani, nĩ through gũkũmenya na through gũgũthikĩrĩria mwathani. Cemania na ibataro rĩake Ngai, cemania na ũndũ ũcio ũramũgia Ngai, cemania na ũndũ ũcio aragiana naguo thĩinĩ wa ngoro yake, ũndũ atangĩhota kwĩra andũ mwathani, nĩ gũkorwo andũ nĩ mekũmũ judge mwathani. Ũndũ ũcio ararigwo atĩrĩrĩ Ngai, ũndũ ũyũ baba ona ingĩrũgama mbere ya kanitha njarie rĩ, kanitha mwathani ng'ima ĩkũngua atĩa baba, marĩnyonagĩrĩria na ciara mwathani. Reke mũndũ ũcio baba atuĩke wa gũkwĩhoka, reke aingĩre thĩinĩ wa kanyũmba gake Ngai rĩ, atuĩke wa kwaria ciugo icio ciramũhinyĩrĩria ngoro, atuĩke wa kwĩitũrũra mbere yaku through mahoya Ngai. Na nĩ njũĩ baba nĩ ũkũmũigua, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ũkũmũteithia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ũkũmuonekanĩra. He mũndũ ũrenda gũtua itua rĩa kũhonoka no ndoĩ ekwambĩrĩria kũ Ngai. Hutia ngoro ĩyo ya mũndũ ũcio ũrenda kũhonoka no nĩ arona thĩinĩ wake nĩ mwĩhia mũno makĩria. Nĩ arona ndabatiĩ mbere yaku Ngai. Ndakũhoya baba ũtuĩke wa kũmũteithia. Mwĩre atĩrĩrĩ Ngai, Jesu Kristo rĩ, okire nĩ ũndũ wa andũ acio ehia. Ndokire nĩ ũndũ wa ithuĩ kana andũ arĩa ega baba. Ndokire nĩ ũndũ wa andũ acio atĩ mekaga maũndũ mega. Atĩ kana andũ acio makũranĩte wega na ũru. No, okire harĩ andũ acio ehia mũno makĩria, acio menyararĩte. Mũndũ wa Ngai, ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrarigwo ũrĩa ũgũthiĩ mbere ya Ngai, nĩ ũrenda kũhonoka no nĩ ũretigĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa waneka mũtũrĩre-inĩ waku, menya Jesu nĩ agwetereire, menya igũrũ nĩ gũkenaga rĩrĩa muoyo ũmwe watuĩka wa kũhonoka. Mwathani, tuĩka tu wa kũmũteithia, guoya ũcio wĩ thĩinĩ wake, arekĩrwo nĩ ũcio mũru mũcukani, ũtuĩke wa gũthira, nĩgetha tu akona ufalme wa mbingu. Baba no wamũririkana, ngumo na ũgoci igũcokerere. Reke baba ũtuĩke kĩambĩrĩria gitũ, gwata kĩrĩkĩro gitũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Ciathĩ iria njathane. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Arĩria andũ a Isiraeli ũmeere atĩrĩ, 'Ici nĩcio ciathĩ ciakwa iria ciathanĩtwo, o iria ciathanĩtwo cia Jehova, iria mũkaahunjanĩria ũhoro wacio atĩ nĩ ciũngano theru. Thabatũ. Kũrĩ na mĩthenya ĩtandatũ rĩrĩa mũrĩrutaga wĩra o mũthenya, no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya kũhurũka, mũthenya wa kĩũngano gĩtheru. Mũtikanarute wĩra o na ũrĩkũ kũrĩa guothe mũgaatũũra, ĩyo nĩ thabatũ ya Jehova. Ici nĩcio ciathĩ iria ciathanĩtwo cia Jehova, nĩcio ciũngano iria theru, iria mũrĩhunjanagĩria mahinda macio makinya. Bathaka ya Jehova ĩrĩambagĩrĩria hwaĩ-inĩ kwaira mũthenya wa 14 wa mweri wa mbere. Mũthenya wa 15 wa mweri ũcio nĩguo gĩathĩ kĩa Jehova kĩa Mĩgate Ĩtarĩ Mĩĩkĩre Ndawa ya Kũimbia kĩrĩambagĩrĩria, na kwa ihinda rĩa mĩthenya 7 no nginya mũrĩĩage mĩgate ĩtarĩ na ndawa ya kũimbia. Mũthenya wa mbere mũgĩe na kĩũngano gĩtheru, na mũtikarute wĩra ũrĩa mũrutaga. Mĩthenya 7 rutagĩrai Jehova iruta rĩa gũcinwo na mwaki, na mũthenya wa mũgwanja mũgĩage na kĩũngano gĩtheru, na mũtikanarute wĩra ũrĩa mũrutaga. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Arĩria andũ a Isiraeli ũmeere atĩrĩ, 'Rĩrĩa mũgaatoonya bũrũri ũcio ngaamũhe, na mũgethe magetha maguo, nĩ mũkaarehera mũthĩnjĩri-Ngai kĩohe kĩa mbere kĩa ngano ĩrĩa mũkaagetha. Nake athũngũthie kĩohe kĩu mbere ya Jehova nĩguo gĩtĩkĩrĩke handũ-inĩ hanyu. Mũthĩnjĩri-Ngai agaagĩthũngũthia mũthenya ũrĩa ũrũmĩrĩire Thabatũ. Mũthenya ũcio mũgaathũngũthia kĩohe kĩu no nginya mũkaarutĩra Jehova iruta rĩa njino rĩa gatũrũme ka ũkũrũ wa mwaka ũmwe gatarĩ na kaũũgũ, hamwe na iruta rĩarĩo rĩa mũtu wa gĩthimi gĩa icunjĩ igĩrĩ cia ikũmi cia heba ĩmwe ya mũtu ũrĩa mũhinyu mũno ũtukanĩtio na maguta, nĩrĩo iruta rĩrutĩirwo Jehova rĩa gũcinwo na mwaki, rĩrĩ na mũtararĩko mwega, na iruta rĩa kũnyuuo rĩrĩ gacunjĩ kamwe ka inya ka hini ĩmwe ya ndibei. Mũtikanarĩe mũgate o na ũrĩkũ, kana ngano ya kũhihwo, kana ya mũgethano, o nginya mũthenya ũrĩa mũkaarehera Ngai wanyu iruta rĩrĩ. Ũndũ ũyũ ũtuĩke watho mwandĩke wa gũtũũra nginya kũrĩ njiarwa iria igooka, kũrĩa guothe mũgaatũũra. Kuuma mũthenya ũrĩa ũrũmĩrĩire Thabatũ, mũthenya ũrĩa mwatwarire kĩohe kĩa iruta rĩa gũthũngũthio, mũgaatara ciumia ingĩ 7. Mũtare matukũ 50 kuuma mũthenya ũrĩa ũrũmĩrĩire Thabatũ ya kũhingithia mũgwanja, mũcoke mũrutĩre Jehova iruta rĩa mũtu wa ngano ya mũgethano. Kuuma kũrĩa guothe mũtũũraga, mũrehe mĩgate ĩĩrĩ ĩthondeketwo na tũcunjĩ twĩrĩ twa ikũmi twa heba ĩmwe ya mũtu ũrĩa mũhinyu mũno ĩrugĩtwo na ndawa ya kũimbia, ĩtuĩke ya iruta rĩa gũthũngũthio rĩa maciaro ma mbere marutĩirwo Jehova. Rutanĩriai mĩgate ĩyo na tũtũrũme 7, o kamwe karĩ na ũkũrũ wa mwaka ũmwe na tũtarĩ na kaũũgũ, na gategwa kamwe na ndũrũme 2, nacio igaatuĩka iruta rĩa njino rĩrutĩirwo Jehova, hamwe na maruta macio ma mũtu na ma kũnyuuo, rĩrĩ nĩ iruta rĩa gũcinwo na mwaki rĩrĩ na mũtararĩko mwega wa gũkenia Jehova. Mũcoke mũrute thenge ĩmwe ya igongona rĩa kũhoroherio mehia, na tũtũrũme 2, o kamwe karĩ na ũkũrũ wa mwaka ũmwe, twa iruta rĩa ũiguano. Mũthĩnjĩri-Ngai nĩagathũngũthia tũtũrũme tũu tweerĩ mbere ya Jehova, tũtuĩke iruta rĩa gũthũngũthio hamwe na mĩgate ĩyo ya maciaro ma mbere. Macio nĩ maruta matheru marutĩirwo Jehova nĩ ũndũ wa mũthĩnjĩri-Ngai. Mũthenya o ro ũcio nĩmũkahunjanĩria kĩũngano gĩtheru, na mũtikanarute wĩra o na wĩra ũrĩa mũrutaga. Ũyũ nĩguo ũgaatuĩka watho mwandĩke wa gũtũũra nginya harĩ njiarwa iria igooka, o kũrĩa guothe mũgaatũũra. Rĩrĩa mũkaagetha irio bũrũri-inĩ wanyu, mũtikanagethe nginya ndeere-inĩ cia mĩgũnda yanyu, o na mũtikanonganie rũitĩki rwa magetha manyu, rũtikagirie andũ arĩa athĩni na arĩa ageni. Nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Ĩra andũ a Isiraeli atĩrĩ, 'Mũthenya wa mbere wa mweri wa mũgwanja-rĩ, Nĩmũrĩgĩaga na mũthenya wa kũhurũka, kĩũngano gĩtheru, na ũrĩririkanagwo na ũndũ wa kũhuha tũrumbeta. Mũtikanarute wĩra ũrĩa mũrutaga, no mũrutagĩre Jehova iruta rĩa gũcinwo na mwaki. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Mũthenya wa 10 wa mweri ũyũ wa mũgwanja nĩguo mũthenya wa kũhoroherio mehia. Mũgĩage na kĩũngano gĩtheru, na mwĩimage irio na mũrutagĩre Jehova iruta rĩa gũcinwo na mwaki. Mũtikanarute wĩra mũthenya ũcio, tondũ nĩguo mũthenya wa kũhoroherio mehia, hĩndĩ ĩrĩa mũrahoroherio mehia mbere ya Jehova Ngai wanyu. Mũndũ o na ũrĩkũ ũrĩa ũtakeima irio mũthenya ũcio nĩakaingatwo kuuma kũrĩ andũ ao. Mũndũ o wothe ũkaaruta wĩra mũthenya ũcio, nĩngamũniina kuuma thĩinĩ wa andũ ao. Mũtikanarute wĩra o na ũrĩkũ. Ũyũ ũgũtuĩka watho mwandĩke wa gũtũũra nginya harĩ njiarwa iria igooka, o kũrĩa guothe mũgaatũũra. Ĩyo nĩ thabatũ yanyu ya kũhurũka, na no nginya mwĩime irio. Kuuma hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa 9 wa mweri o ro ũcio nginya hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũcio ũngĩ, nĩmũrĩmenyagĩrĩra thabatũ yanyu. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Ĩra andũ a Isiraeli atĩrĩ, 'Mũthenya wa 15 wa mweri wa mũgwanja nĩguo gĩathĩ kĩa Jehova gĩa Ithũnũ gĩkaambĩrĩria, na gĩgaikara mĩthenya 7. Mũthenya wa mbere nĩ wa kĩũngano gĩtheru, mũtikanarute wĩra ũrĩa mũrutaga. Mĩthenya 7 mũkaarutagĩra Jehova maruta ma gũcinwo na mwaki, naguo mũthenya wa ĩnana-rĩ, mũgĩe na kĩũngano gĩtheru, na mũrutĩre Jehova iruta rĩa gũcinwo na mwaki. Mũthenya ũcio nĩguo wa kũhinga kĩũngano, mũtikanarute wĩra ũrĩa mũrutaga. Ici nĩcio ciathĩ cia Jehova iria ciathanĩtwo, iria mũkaahunjanĩria irĩ ciũngano theru cia kũrehera Jehova maruta ma gũcinwo na mwaki, na nĩmo maruta ma njino, na maruta ma mũtu, na magongona, na maruta ma kũnyuuo marĩa marĩbataranagia o mũthenya. Maruta maya nĩ ma kuongererwo harĩ marĩa mangĩ ma Thabatũ cia Jehova, na nyongerera ya iheo cianyu, na kĩrĩa gĩothe mwĩranĩire na mwĩhĩtwa, na maruta mothe ma kwĩyendera marĩa mũrutagĩra Jehova. Nĩ ũndũ ũcio, kwambĩrĩria mũthenya wa 15 wa mweri wa mũgwanja, mwarĩkia kũgetha irio bũrũri-inĩ, nĩmũgakũngũĩra gĩathĩ kĩu kĩa Jehova mĩthenya 7. Mũthenya wa mbere nĩ wa kũhurũka, na mũthenya wa ĩnana o naguo nĩ wa kũhurũka. Mũthenya wa mbere nĩmũkoya maciaro marĩa mega mũno ma mĩtĩ, na mathĩgĩ, na mĩtende, na hong'e cia mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ na mathagu maingĩ, na cia mĩtĩ ĩrĩa ĩmeraga tũrũũĩ-inĩ, na mũkene mũrĩ mbere ya Jehova Ngai wanyu mĩthenya 7. Kũngũyagĩrai ũndũ ũyũ arĩ gĩathĩ kĩa Jehova mĩthenya 7 o mwaka. Ũndũ ũyũ nĩ ũtuĩke watho mwandĩke wa gũtũũra nginya harĩ njiarwa iria igooka. Kũngũyagĩrai ũndũ ũcio mweri-inĩ wa mũgwanja. Ikaragai ithũnũ-inĩ mĩthenya 7. Andũ a Isiraeli arĩa othe maaciarĩirwo Isiraeli magaikaraga ithũnũ-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio njiarwa cianyu nĩikamenya atĩ niĩ nĩ niĩ ndatũmire andũ a Isiraeli maikare ithũnũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ndamarutire bũrũri wa Misiri. Nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Nĩ ũndũ ũcio Musa akĩanĩrĩra kũrĩ andũ a Isiraeli ũhoro wa ciathĩ icio ciathanĩtwo cia Jehova. Amen and amen and amen. Na hau nĩho tũgũkinyia gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Roho Mũtheru agũtongorie, agũteithie mũno makĩria, ũtuĩke wa kũmenya, ũtuĩke wa kũgĩa na ũmenyo makĩria thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ twathoma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũgũteithĩrĩria ũtuĩke wa kũmenya Ngai mũno makĩria nginya video ĩyo ĩngĩ. Bye bye.